Thikũ ĩmwe thutha wa kwendithĩria mũtongoria wa ODM RAILA ODINGA ũhotani akĩmatha gĩturwa kĩa mũikarĩri wa AUC. Aruna ake thĩinĩ wa Azimio nĩ mambĩrĩirie kwĩitũrũra makiuga ndũgũ ya President RUTO na RAILA ODINGA yahota gũkorwo arĩ kanya ga gũtindĩka ndama cia 2027 gĩcigo-inĩ kĩa Luo Nyanza. I have a feeling that hiyo kitu ya jana RUTO was launching himself for Nyanza. See Baba, he was launching himself to go to Nyanza for purposes of winning elections 2027. Akiaria kĩgomano-inĩ gĩa gũkũngũĩra mĩaka 14 ya gatiba, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa JUBILEE KIONI arauga kwa RAILA nĩ hĩndĩ ekaranga na make KIUTETI. Raila Amolo Odinga, be very careful with one William Samoei Ruto. I have a feeling he is playing you. I have a feeling he is playing you. Immediately kutoka State House ako Nyanza. Sahi. So that function of yesterday was for him to launch himself into Nyanza. Pure and simple. And when he goes to Nyanza, he goes to launch projects that are already launched. Naye mwenyewe alikuwa amesahau. Ngwatanĩro ĩno ĩrauga mĩaka 14 ya gatiba, mbunge ya 13 nĩyo yandĩkithĩtie wagarari wa icunjĩ cia mwanya makiuga mendekithia ma wendia wa imwe cia honge cia thirikari gwata watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrateanĩirio nĩ mamwe ma marĩa makinyanĩirio mbunge ĩtegũkuruhanio, na rĩu hahũ nene yao nĩ gĩcunjĩ imwe iria marendekithia riboti-inĩ ya NADCO ciage gũkinyanĩra. There is no way, for example, any dictator in this country will try to say extend the life of one's leadership. Sometimes say, oh, wanataka wapeleke from 2 terms to 3 terms to no terms. Absolutely, Kenyans now know, the world knows that there is no way William Ruto can extend even by a day. We, the politicians, came together and we did a deal at your expense. Today we are celebrating something called the broad-based government. The majority of Kenyans, 75%, are the youth. If you, the Gen Zs, have been excluded from this government, is it broad-based? It is not, because it is the rule of the minority, the rule of the majority by the minority. Gũkĩrĩ ũguo, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩaugĩte nĩ megũkũra maitho ikereka rĩa president rĩtigacenjio, na ningĩ akauga nĩ marathagathaga ũira ũrĩa ũgatwarwo igoti-inĩ rĩa ICC gũtetia njũragano na ũnyitani wa mĩgwate mĩrũrũngano-inĩ ona thutha wa mĩrũrũngano. There is no doubt that the constitution is under serious threat, and the telltale signs are everywhere. The crackdown, the most prominent sign of the undermining of our constitution, is the ongoing crackdown on citizens who dare exercise their rights by showing their displeasure on what the current regime is doing. We should never forget what one William Samoei Ruto did in this country in our time. He called the military on innocent young people. We all know what military people do. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ ĩmwe kuma Kalonzo anĩrĩra atĩ nĩwe mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ, ona mbere ya kanjũ ya igũrũ ya Azimio ĩtuĩte matua ma mũthia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndong'u.